Mathaa matatu thutha wa President Kenyatta kwanĩrĩra na mawatho maya meru, maabitha a borithi mararĩ Sheba kũhinga barabara itiganĩte nĩguo kũgiria mũingĩ kũingĩra kana kuma Nairobi. Athii na matereba arĩa matararĩkĩtie thabarĩ ciao thengia wa gũkorwo arĩ ithaa-inĩ rĩa curfew makigagaya matoi gwa kwerekera. Kama sisi tunafika hapa Maimai, tunaweza turuhusu tu kidogo at least hata nikikuruhusu kutoka hapa kwenda mbele kuna road nyingine. So hakuna vile unaweza fika. Sababu niko na mama, kuna watoto kwa gari, nimechelewa Nairobi na jam. Magari yaliyo hapa ni mengi, kuna wale waliochelewa njiani, wengine wanasema hawakusikiza radio, so we are looking at case to case basis. Barabara-inĩ nene ya Nairobi gũthiĩ Naikuru gũgĩkia maũndũ no ta ũũ. Maabitha a borithi makĩhingĩra barabara mwena wa Uplands na ona arĩa makorokete kũrũka na nduma thabarĩ ciao ithirĩire haha. Niĩ hakwa ngumĩte mwena wa Karau na nĩ ngwĩrĩte athii akwa nĩ ndigũkĩra handũ hetagwo akĩrĩa Rimuru kwa Mbira. Rĩu rĩmwe rĩ kwa gafra ndagĩkora road block ĩkĩrĩtwo haha Purani. Mĩutaga kuma Naivasha nginya Nairobi o mũthenya gũthiĩ na gũcoka tondũ ndutaga wĩra in a construction site. Na response nĩ kũkoragwo ndũgamĩrĩire mũnjengo fulani Nairobi hamwe na wakĩrĩrĩ Shua. No thabarĩ nĩ yatuĩka ũmũthĩ yatuĩka ndĩgũkinya haha nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mekuo. Barabara-inĩ ya Kagundo arĩa marokaga mĩhang'o-inĩ itiganĩte rũcinĩ tene magĩtũngana na maabitha a borithi daraca-inĩ ya rũĩ rwa Athi. Hapo tumepatiwa charter flight, mizigo peke yake sio binadamu, na hiyo charter flight zimepeanwa na serikali ya nje kwa sababu ndege zetu zote zimefungiwa. Ndio hii kadi, ndio hii stika ya Kenya inamaanisha fresh produce, ndio hii inaonyesha fresh produce. Haha tigiti wa kũhĩtũka arĩ tu o ũkorirwo wĩ mũheani wa motungata ma bata ta ndagĩtarĩ ona kana ngari iria ikuĩte irio. Watu wageuke tupeane nafasi. Hiyo ngoja. Ngoja mimi nigeuke. Daktari. Ngoja nipite daktari aende kazi. Thĩna mũnene barabara-inĩ ĩno arĩ gũkorwo andũ aingĩ makĩte mĩciĩ yao mĩena ya Jos kana Mara ona gũtuĩka matwarithagĩria mawĩra mao Nairobi. We started this operation yesterday in the evening at 1900 hours. Up to this morning for the next 21 days we have a lot of challenges. Challenges that most of the workers working in Nairobi live in Joska, and we had issues even yesterday evening. We were consulting the authority. No na borithi makĩhingaga barabara Akenya na wara wao marĩ na njĩra cia kwagarara watho. Ngari kuma na mwena wa Kagundo cia maiga Joska maracemberia tũcĩra twa waru na magakĩra mwena wa Kamuru na kuoya ngari cia kũingĩra Nairobi. Barabara-inĩ nene ya Thika ona kuo maabitha a borithi nĩ maigĩte nyambo cia kũhinga barabara ta ũrĩa kwendekithĩtio mategwĩtĩkĩria ngari kũingĩra kana kuma. No na gũkũ Akenya marĩ na wara wao moka makuĩtwo nĩ ngari ona kana nduthi marakĩra na magũrũ kuma mĩena yerĩ na gũthiĩ gwetha ngari cia kũmakinyia kũrĩa marathiĩ. Wakorwo maũndũ maya nĩ megũthiĩ na mbere gwĩkĩka, kĩũria kĩnene nĩ kana thirikari nĩ ĩgũkinyanĩria matanya mayo harĩ kũgiria gũtamba kwa mũrimũ wa COVID-19 kũgerera watho ũyũ wa kũgiria andũ kũingĩra kana kuma Nairobi. Ngĩribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.